Kenya nĩ yamũkĩrĩte mũrigo wa njanjo 564,000 cia mũthemba wa Moderna kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika. Njanjo ici nĩ igũteithĩrĩria mbara-inĩ ya mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩno thirikari ĩratwarithia ũheani wa njanjo na itanya rĩa kũhingia andũ mirioni 10 gũgĩkinya mũthia wa mwaka ũyũ. Andũ mirioni 6 nĩo mahetwo njanjo nginyagia rĩu. Gũkũ njanjo ici igĩtanywo gũkinyĩra aingĩ nĩguo mũrimũ wa COVID-19 ũhũranwo naguo, nayo mĩrango ya wonjoria ĩthiĩ na mbere kũhingũka. Minista wa iganda Betty Maina augĩte sekta ya iganda nĩ ĩyũkĩrĩirie na njĩra nene kuma COVID-19 ĩgũmĩra bũrũri kũrũmĩrĩra wongerereku wa indo iria cithondekagĩrwo iganda-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Not only did we see new products in the market, but we've also seen a lot of import replacements in other sectors, say furniture, for instance. So I think we have really demonstrated that we have a very deep manufacturing base. We've definitely seen some recovery in certain areas who are more affected by COVID. Thankfully, during the COVID period, we got a lot of support from government, so a lot of manufacturing was able to continue, even though we had the curfews and so on. We had passes, were able to operate as close to normal as possible. Ona gũtuĩka mũrimũ wa COVID-19 ũrĩ o kuo, ngwatanĩro ya ene iganda ĩratanya matukũ marĩ na umithio mokĩte onjoria magĩcokanĩrĩria thutha wa bũrũri kũhingũrwo. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.